Koiburi ni arugamite MCA theta mwaka wa 2013. Koiburi ni arugamite juja gite kia mbunge agituika namba igire kuri wa kape. Hindi yo gutiari horo wa maratathi. Riu turi kuna githurano juja maratathi ke allegation ile turi andu mateite watho na tukurumira watho uri hana na borithi matuhe warrant kala matu safuna warrant. Koiburi ni aguthie na mathie mbere ya igoti-ini na twambiririe process ya oma proof uri maraigate jiru. George Koiburi ndiye huwa anauza mashamba, niwe wanyandikire taito-ini tondu mutumia wake, na kuringana na Nyakinyua mandikaga atumia taito. Riu nie nyititwo ni undu wa kwandikwo taito tu. No ndiendagia migunda. Mathiete makauga ni makunyita Koiburi. Tweterie maturehere warandi icio. Thutha-ini ucio riu manja kunyita mutumia, na ni mutumia wina nginya ciana. Tumere nie ndamurehe maturie kiuria ndamera mareuira matinarehe.